Araria mũno na araria kũhĩtũkĩra andũ. Mũndũ ũrĩa ũraria nĩ ũndũ tũkiuga nĩwe ũraria kũhĩtũkĩra andũ, ũyũ araria mwenyewe ũrĩa niĩ ndirĩ ndĩramũigua. Ĩgũtwĩra nĩkĩ gĩkĩrĩ atĩa kĩonekire na nĩkĩo ũraiguire ngera Kalonzo na mũndũ ũgwĩtwo Bamalwa. Tigai gũka mũteng'erete gũkũ Central atĩ nĩ tũrahũrwo, inyuĩ mũrenda gũtũhũrithia. Tondũ kũngĩkũmangĩre gũtũgaya rĩ, ĩgũtũgaya tũtuĩke natĩ tũtarĩ thirikari-inĩ rĩ, na nĩ twaingĩrire nĩkuo tũrĩ rĩ, ndũtwĩre kĩrĩa tũrorio, twĩre nĩ bara iria Uhuru ambĩrĩirie irarega gwakwo nĩkĩo ũrarehe thĩna. Nĩ ũranyita? No niĩ ngatuĩka very disturbed tondũ kĩũndũ kĩrĩa kĩnene niĩ ndĩraiguire hihi nĩ manjeheria WhatsApp group. Thirikari ĩranagwo na WhatsApp group. You know I get very worried. Ndaigua maũndũ ta mau gatonye. Tũngĩrerwo atĩrĩrĩ, kahũa nĩ marega nako, nĩ marega kuongererwo mbeca. Nĩkĩo niĩ ndĩ mũrakaru. Macani nĩ marema. Hihi bara iria ciothe twamwĩrĩire rĩ, mbeca ciothe itwarĩtwo kũna. Tũkĩigua biũ nĩ ithuĩ tũĩkĩte atĩa? Nĩ ithuĩ tageti. Koguo haha ũraiga nĩ mũndũ kĩũmbe. Nĩ kĩũmbe woni wakwa. Tondũ korwo ti kĩũmbe rĩ, ũngĩambĩte gũka ũgatwĩra ta rũrĩrĩ, nĩ tũikare ithĩ handũ haha hena thĩna. O ũrĩa Uhuru atwĩtaga. Nĩenda twĩtaga Sagana. Agatwĩra handũ haha rĩ, hena thĩna. Oho. Rĩu to nĩ athiĩ kana nĩ agagũthiĩ rĩ, bũrũri rũcio ũgakorwo ũhana atĩa? That's my biggest question. Na korwo nĩ aratwĩra ĩni ũmwe korwo nĩ ahũrĩire akanjĩra kabogo niĩ ndĩ na ũrĩa ndĩ na ngũkũ tũgũkũ rĩ nĩ ũyũ. But there is no other issue. Nĩ ũhoro ĩhĩ nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ, nĩ egũthiĩ kana ndegũthiĩ. Rũrĩrĩ rĩ nĩguo nĩ rwĩ bata. But this is a country. Ũrenda ithuĩ tũcoke rũciũ twĩkwo atĩa? Koguo na njĩra ngũhĩ ũroiga ti rũrĩrĩ ũrũmũrĩkĩtwo nĩ mũndũ tofauti. Nĩ meciria makwa tondũ rĩrĩ, ũtangĩnjĩra gĩtũmi kĩrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa waigua